Don't
rucine rwa umuthi mwathani tanyarito nĩ gũgũkenia mũthenya wa umuthi tũnyite moko mwathani tondũ twĩ wiki tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ na roho waku mũtheru mwathani twahoya kĩgongona kĩa matuinĩ ũngĩtuĩka wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcine rwa umuthi. Be with us, King of all the glory. We worship you, King of all the glory. We exalt your holy name. Twahoya kũnyitwo moko nĩwe mwathani tondũ twĩ wiki tũtingĩhota gũkinyũkia tũtarĩ nawe mwathani tũtingĩhota gũthiĩ ona kũ tũtarĩ na roho waku mũtheru. Tũtongorie mũthamaki wa matu-inĩ tũtongorie kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku mwathani. We exalt you and honor your name. We mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gũgũkĩra ũcio ũngĩ. Turn to your neighbor. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũgeithio mwĩre karibu kwa nyumba ya Bwana. Nĩgetha tũgoce Mwathani nake atuĩke wa gũtũrathima. Thũmbĩ otaria rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngamĩiria matu-inĩ nake Shaitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩiria. Haleluya na kweli mũndũ ũtaendoĩ na ndoĩ ti wega na tũiraitoĩ na ndiendiũĩ na ndiamenyaga tũndiũĩ. Thũmbĩ otaria rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngamĩiria matu-inĩ nake Shaitani
kanitha muriega geithio cionge umwire ni wake na ni kumuona. Amen. Amen. Thank you. Rekei twambirie gucukura kwa rucini. Mabuku maitu ma mahoya karatathi ka gatandatu page 6. Mwathani arikara na inywe andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanio ni roho wake tukirire kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu turi agai hamwe na muriu ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe. Tuthie karatathi ka 4 hau gatagati na ni gugakinya atiri ati ona mbere matananjitari ni ngamacokeria uhoro ningi o makiaragia ri ni ngakorwo njiguite uria umabatie. Tugiuga tutire na mehia ni kuhenia tukwihenia no horo wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa ciari itu wa tene indo ciothe ni ciinaga ni undu wa hinya waku munene no murugo Jesu Kristo ni atwotithagia guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani tuhititie na tukakurumira njira ya ma ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia macio maitu tuyure gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthire uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera ningi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe. Aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete. Naguo wega na utugi wake igutura irumaniriire na inywe matuku mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuku matari na muthia. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku maritura mainaga uhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani ritwa ria Mwathani rirogocwo kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kurogia kwi Ngai muriu uria watwikire muru wa mundu kugocwo kurogia kwi Ngai roho mutheru uria tweruhagiria na agatwikira hinya Mwathani Ngai witu tene na tene. Amen. Niguingira hingo-ini ciake na ngatho nyingire ndina ugoci ndugaga muthenya uyu heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Mwathani na rwimbo twina presentations itiganite na nitungienda tuhe teens nigetha mahote kuinuka tondu magiukirio kahinda koguo tukwambirira na kwaya ukaimugoce Mwathani na rwimbo na kiro rahariria teens nio megucoka kwaya narikorwo mwamenya na mwete narikorwo mwamenya hitho ati indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro na rĩkorwo mwamenya
to appreciate choir. Teens na youth mashokerere na hypes nilo nigetha tulikie na inywe. Karibu teens. If you check out, you gon' know. Blessings flow from my head out to my toes. No be joke, even for my face, they show. I know if you count, I know if you count, oh. The blessings of God upon me life, oh. See as my life is a balance, oh. Now the grace of the Lord taking me high, oh. No be fantasy, your love is my reality. The anointing they break it, the yoke all of them, baby. You say my God on the pole. The way you pamper me steady, you surprising me constantly, oh. Boosting my energy, oh. This your love, no be fallacy, oh. Even the blind can see, oh. Waiting you do for me, oh. Thank you, teens. Youth. Mr. Theodore. Madina nimeishi mashidani, kisha kanilea na mashidani, fulani na kupoteza
nipishe kanisani kani kama justice nimeuma vijana kuchoma joi uma Jesus wept amini agathe you forgot that sema meni fanyika kifogo that blessings mwagika kiunadhari msitulie tutajishe Yesu ni mwadhani na ne mwadhani Yesu ni mwadhani na ne mwadhani Yesu ni mwadhani Misari bado kali na mizani zipo. Silabi simple kama A-E-I-O-U. Rudia mara twice A-E-I-O-U. Kati chingi za calling na cha impromptu. Subiri usichizi in. 2 fingers in the sky. Kunja gumi to the side. Sio ngumu kudecide. Tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. 2 fingers in the sky. Kunja gumi to the side. Sio ngumu kudecide. Tuzikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Kabit kaki drop too. Checking if you come through. So follow if you want to. Nobody can stop you. Kabit kaki drop too. Checking if you come through. So follow if you want to. Nobody can stop you. 5, 6, 7, 8. Jack on the beat. Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya baba, nikimwona nitasimama. Shetani aliandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya baba, nikimwona nitasimama. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na uwezo ka Salama. Nina dance kama David, na niko na imani ka Abraham. Shetani amejam juu niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejam mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Niko na zigwembe ya Yesu, zigwembe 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 niko na. Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida mingi, anataka nimkane Yesu wangu. Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida. Wapi makofi ya youth? Wapi makofi ya youth? Yes, at youth badala ya kuenda kujeni. Youth kujeni, msiende kujeni. Alafu Psych Squad pia tukuje. Youth kujeni. Kujeni. Yes. Tuwapigie makofi wakirudi. Psych Squad kujeni. Alafu sasa nataka kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Kila mtu. Ukiona jirani amekaa, unamwambia simama. Simama. Thank you very much. Aya, msipange laini ni kama mnaenda, kuna hapa space pia. Aya, tuinue mikono zote juu, zote mbili. Yes, kwa wenye wanijui najulikana kama Hypes Nilo na shiriki pale ACK St. Luke's Kingero and Reverend Peter Washosho, and I'm glad to be here. Sawa. Aya, my DJ, ukiwa tayari niko tayari. Huyu ni Vitima. Weka mkono tu hapo hivyo. Alafu ongeza maua kidogo tu. Maua tu. Alafu twende tu hivi. Pole tu.
Twende tu hivyo. Asante sana. Pole pole tu. I know you. Pole pole tu hivyo. Nyabote tekere makere na hinya. Weka tu hivyo. Na duda dono edenyerete. Koiwata ige kade niye huroke. Nondige done konyita. Nyabate tekere makere na hinya. Na duda dono edenyerete. Pole pole tu. Koiwata ige kade niye huroke. Nondige done konyita. Ija ineza kugai
Praise God! Ndenda tuoere ciana ici moko nigetha maripresent aya na ciange matare haha aria maina ona aria me mĩciĩ tondu umuthi turaugire ni muthenya uria twitaga back to school kuhoera ciana citu tondu ni maracoka cukuru githe tiguo ĩ ti wega tumahoere Ngai na ni wega tukimahe opportunity ta ici makaina kanitha-ini handu ha mathie kuina kungi kuria megutongorio na njira njuru koguo ni mariukaga makaina na we want to thank tumoere imoko nigetha tumahoere Ngai mwene hinya wothe utore uturaga tene ni tugucokeria ngatho ni tondu we niwe mumbi wa andu othe kuma kwi Adamu Ngai o nginya gwata muthenya wa umuthi we niwe muturia na mumbi wa ciumbe ciothe na ni wega Mwathani ni tondu wa ciana ici citu yuthi ona ciana cia teenagers ona twana turia tuothe tunini twa Sunday school Mwathani ni turenda gucokeria ngatho ni tondu ni utuhete kirathimo giki gia ciana na riu Mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa uria uturite umamenyereire na uria umagitirite kuma kwi mogwati kuma gwi gikuo ona ithe witu wa iguru kamamenyerera magakura wega makagia na ciega njega makinenehaga ona ningi Mwathani ukamahe ugi ona makiria muno Ngai ukamahe uhoro wa witigiri wa Ngai nigetha magathura gukorwo me thiini wa nyumba yaku Mwathani tugagucokeria ngatho ni tondu woguo ni tondu ti kumaruta gwitu ona ti undu wa gukorwo tui muno kurera no ni undu wa tha ciaku na riu muthamaki mwega tugagucokeria ngatho ni tondu wiki ino turambiriria Ngai niyo ya gucoka cukuru Mwathani ni turenda kumaneana moko-ini maku othe tukaoya Mwathani utuike muriithi wao tukaoya Mwathani umagitire na mauru mothe ma shaitani twahoya muthamaki Ngai ati magithie na mbere na mathomo Ngai Mwathani rucini makiumagara magithie ona hwaini magicoka we niwe urituikaga mutongoria wao na riu ningi tukahoya ati umaheage health njega health ya mwiri health ya ngoro ona health ya meciria nigetha maundu maria mothe marathoma Mwathani makamaigua makanyita makama understand na ni turahoya ithe witu mwega ate mathomo macio mao ni mari matuaga andu avata muno makiono ni andu ona andu avata muno Ngai ukimona Jehova nigetha ithe witu wa iguru miturire yao iture miturire miega miturire mirathime na koguo Ngai ni twahoera githomo kiao ona twahoera muturire wao magikura ithe witu wa iguru tukahoya ati relationship ciao na arimu relationship ciao na aria angi marathoma hamwe ona relationship ciao na aciari na guardians ao Mwathani ni irikoragwo cie njega ithe witu wa iguru ni tweherania ciana citu ciothe na maundu moru na andu aria oru mokaga kuhingica na peer pressure iria ciukaga gutwara andu na njira itari njega Mwathani twameherania na mau mothe twahoya ithe witu mwega ni ure maheaga ugi wa guthuraga gwika maundu maria mega thiini wa ritwa itheru ria Jesu na riu ningi Ngai twamahoera ithe witu mwega against failure ciothe ati matirituikaga kuhotwo no ni marihotanaga Mwathani aya matirituikaga akuhatiririka no ni uri maheaga muturire wina gikeno ningi ni twakuhoya Ngai ati kiria giothe mavatara Mwathani ni uri maheaga ona aciari Ngai kiria giothe mavatara makienda kuriha bithi makienda Ngai Mwathani kumagurira indo iria irabatarania nigetha mathie na mbere Mwathani ni uri heanaga ciothe thiini wa ritwa itheru ria Jesu na twahoya muthamaki Ngai ati gikeno giaku ni giguthie na mbere kuingiha thiini wa ciana citu ona thiini wa aciari na ni twahoya Ngai maundu more mahatagiriria ciana ikarwara stress ni twamokirira maundu maria mokagirira ciana ikagia na suicidal mind ni twamokirira maundu maria makoraga ciana ikagia na depression ni twamokirira thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahoya ciana citu Ngai ni igutura ina gikeno kia uhonokio na ni igutura ina thayo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ya arĩa mwathani manenehete na magakorwo mena mĩciĩ, ona amwe magakorwo nĩ mararuta mawĩra. Ngai mwathani twamahoera favor yaku mawĩra-inĩ mao, twamahoera favor yaku thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Twahoya Ngai atĩ nĩ marĩgĩaga na ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mĩciĩ, na twahoya Ngai atĩ kĩrĩa gĩothe makũhoya nĩ ũrĩmaheaga. Nĩ tondũ mwathani nĩ gĩkeno gitũ tũrĩ aciari kuona ciana citũ igĩthiĩ na mbere na ikĩrathimwo. Na koguo Ngai nĩ twagwĩta nĩgetha ũtuĩke Ngai witũ ithuothe. We nĩwe warĩ Ngai na baba wa Agu na Agu, ona aciari aitũ a tene. We nĩwe Ngai witũ rĩu, na nowe Ngai wa ciana citũ, ona ciana iria tũnini mũno Ngai. We nĩwe Ngai. Na koguo nĩ twagwĩta nĩgetha ũtũre ũtuonetie tha ciaku na irathimo ciaku na gĩkeno gĩaku. We worship you, Lord, because we know that you are hearing our prayer this morning. And Lord, you are going to bless each and everyone, oh dear Father. Those that are seeking for a job, Lord, you are going to open a door for them. Those who are seeking for promotion, you are going to open that door for them. Those who are seeking to move from one place to another, oh God, you are going to guide them and direct them in the name of Jesus. Nĩ wega mwathani tondũ wĩ Ngai witũ twagwĩta nĩ ũtũiguaga na nĩ twagũthathaia tũrĩ aciari Ngai. Tũheage gĩkeno gĩa kuona ciana citũ igĩtherema, igĩthiĩ na mbere, igĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Tuokĩrĩra mĩrimũ yothe in the name of the Lord Jesus. Tuokĩrĩra aici na atunyani na arogi arĩa manorota ciana citũ na njĩra ĩrĩa njũru, arĩa mathiagĩra arĩa angĩ ũtukũ, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And we pray that no evil will befall our children in the name of the Lord Jesus. Na rĩu Ngai tũgagũcokeria ngatho even because of the mentors, even because of Hypes Nilo. He has become our friend, and Lord, we pray for his life. Tunaomba ya kwamba umbariki katika jina la Yesu, na ubariki walimu wote wale ambao wanaendelesha huduma za kuinua watoto wetu kiroho. In the name of Jesus. We thank you, Father, because we know that you are hearing our prayer and you are going to answer. And we pray this, believing and trusting in Jesus' mighty name. Amen. We give a praise, a heart praise to the Lord. A hands praise to the Lord. Mungu awabariki sana na watende mema. Tunawabariki na tunawatabiria mambo mazuri. Wale ambao wanasoma, Mungu awapatie prosperity na success. Wale ambao wako na familia, Mungu awabarikie. Wale wanafanya kazi, Mungu awapatie kibali. Na tunashukuru sana kwenu na tunaomba muishi katika nyumba ya Bwana. Na msikawahi toka. Mungu awabariki na watende. Twendeni sasa sana. Tũgĩthomerwo ithomo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩkuoneka thĩinĩ wa Atũmwo 2 kamũhari ga 22 nginyaga 28. Atũmwo 2 kamũhari ka 22 nginya ka 28. Na no twambĩrĩrie. Andũ aya a Isiraeli, iguani ndeto ici atĩrĩ, Jehova wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na morirũ, ona ciama iria Ngai aringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ. Ũcio rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, nĩwe mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie, akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩahotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩkĩo. Nĩgũkorwo Daudi ekuga atĩrĩ ũhoro wake, nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ rĩ, guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire,
na ruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩ ũkahũnia hũni ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Moteine Goreko Shagagai Kinya Goreka Huru Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rũĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo gũkwacithĩra memo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoya inone mũkũheo mathaine mũkuo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tuĩra mũthĩrĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Karatathi ka 30 article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ithomo rĩa mũthenya wa kiumia wa 4 thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wiki nowe ũngĩhota gwatha ngoro iria nemu, ona merirĩria ma andũ arĩa mehagia. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ aku mende maũndũ marĩa we wathanĩte, na meriragĩrie maũndũ marĩa wĩranĩire, nĩgetha tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa mangariũko mũno ma thĩ ĩno, ngoro citũ irũmagĩrĩre kũna maũndũ ma kũndũ kũrĩa gwĩ gĩkeno kĩa ma, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũho gũturagia andũ, getana igũrũ turagia andũ, ngathaitha Ngai. Tũkũnyitanĩra twĩ hamwe tũhoe thayũ article 23.
Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayo, tugicoka na tugihuruka ni utuhonokagia riria twahora na twakwihoka nirio tugiaga na hinya, tuma tutuike andu a kumathaga thayo, ningi tukenage tugicaria kihoto, tunore na utore maria mothe maturituheire ngoro-ini citu, na utume miturire itu yumbũrage uthaka wa thayo waku, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuhoyo ringi twi hamwe, Article 24 page 32. Ngai atuhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe ni uturangirite utuku wothe, twahoya utaguo tumenyerere muthenya uyu wothe, tuma tuthiage na njira cia utheri, mithiire itu ikiumbũraga uhoro waku, na tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe, tukionaga riri waku thiini wa andu othe, tutongoria na utume maguru maitu mageragere haria mamurugu Jesu magereire, na ututongoragia na njira ya muoyo utagathira, ni undu wa Jesu mwathani witu. Amen. Tuhoyo ringi twi hamwe, tuhoere bururi witu. Ngai mwene hinya wothe, we uthamagira nduriri ciothe, na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire. Tukuhoya utongorie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongororia bururi uyu, nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe, ni undu wa guturia thayo wa thi yothe, na ni undu wa guturia gitio, ugaciru na utheremu wa bururi witu, na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire, ni undu wa Jesu mwathani witu. Amen. Tuhoyo ringi twi hamwe, kanitha witu, nigetha Ngai aririkane kanitha wake mutheru. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kihumo kia uhoti, itiriria bishofu waitu, atungatiri andu othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mutheru, nigetha maikarage wega, na ningi nigetha magukenagie maitiririe imere ya kirathimo giaku. Tuhe maundu maya mwathani niguo mutucirĩrĩri na mututhaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩyo. Amen. Mahinda maya woe kahindo kanini wihoere we mwene, uririkane family yaku, uririkane bururi witu na maria mangi tutanahoya ma bururi ona kanitha wa Ngai. We niwe uĩ kĩrĩa gĩkũbatairie, nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ etikire gukuririkana rucini rwega na gutungie munyaka wake wa Jerusalem. Akorwo wi murwaru wihoere, akorwo wina andu marwarite mari thibitari kana mari micii, maririkane ihinda riri. Tukirite ki mbere ya giti giaku gia tha, hinya waku Ngai no ungiwitiririra riria. Ngoro citu ni irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ moe nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monio theri. We ukuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Kei tunyitanire ihoya ria muthure Chrysostom, Article 29. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe ni undu wa rĩtwa rĩaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingĩrĩre Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda maria tukuhoya, hota uria mangĩtwagĩrĩra, na utume tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ maria ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, mũrĩ arathime. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau, no tũrathiĩ na mbere kũmũthathaiya
na mahinda maya nĩ tũkũheo chorus na nĩgetha arĩa maraheana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ nyonie mũkĩheo bahasha nĩ ihinda rĩega kũrehe. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndaheriri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngai mwene hinya wothe, ndungata ici ciaku mokĩte nyũmba-inĩ yaku mena gĩkeno nĩ tondũ nĩ ũmatambũrũkĩirie guoko ũkamarathima, na nĩkĩo Mwathani nĩ meharanĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 na icio ingĩ magoka Ngai nĩgetha magũtungatĩre magĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmekĩte wega. Na rĩu Ithe witũ wa igũrũ nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani ũndũ wothe mangĩkorwo menaguo ngoro-inĩ ũkĩmatanga, Ithe witũ wa igũrũ ũromaiguĩrĩra tha nĩgetha ũmehererie ũndũ ũcio, kana ũke Mwathani nĩgetha ũmahatũre. Ningĩ kũngĩkorwo Mwathani nĩ kũrĩ ũndũ maikarĩte makũhoete magũcũthĩrĩirie, Ithe witũ mwega monekanĩre Ngai, nĩ tondũ nĩ maiguĩte uge waku na makawathĩkĩra Ngai, na nĩ ũkenagio nĩ mwana ũrĩa ũgwathĩkagĩra. Nĩ twahoya Mwathani marũmĩrĩrie irathimo ciaku, marũmĩrĩrie ona ũtugi, marũmĩrĩrie favor Jehova, marũmĩrĩrie Ngai Mwathani na ũhoro wa kũmarũgamia na kũmahanda na kũmahe gĩkeno Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe mekaga. Ningĩ Mwathani indo icio merutĩte nĩ twahoya ũcirathimĩre wĩra waku na ũrathime kanitha ũyũ waku wa Ngai. Mwathani twahoya ũthiĩ na mbere kuonania ũtugi waku o riri waku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. God bless you so much. Arĩa mangĩkorwo mena mokĩte na birthday ũmũthĩ ngatho ciao kana anniversary gũkenerera kĩhiko kĩao, ũkai nĩgetha mwĩke ũguo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you have many more, may you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ kĩhũmbu, nĩ tondũ Mwathani nĩwe wamũmbire na nĩwe wamũheanire kwĩ Wambui nĩgetha amũrere. Na rĩu Ngai Mwathani nĩ Wambui nyina nĩ ũkĩte Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa birthday ya mwana ũyũ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũheanaga iheo cia mĩaka, na kwoguo Ngai mwana ũyũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma akenerere another birthday. Na nĩ twamũhoera Mwathani agĩthiĩ na mbere gũkũra, ũreke Ithe witũ wa igũrũ akũre ena favor yaku, akũre thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kũneneha, akũre thĩinĩ wa meciria make, akũre ona thĩinĩ wa kĩroho. Nĩ twagũthaitha Ngai ũheage Wambui indo ciothe njiganu cia kũrera ciana ciake, na makĩria ũyũ kĩhũmbũ Ngai ona ciangĩ mũthamaki ndakanae gũkaga. Na nĩ twahoera mwana ũyũ gũtuĩke atĩ nĩ egũkenerera birthday ingĩ nyingĩ mũno Ngai,
nĩ tondũ we nĩwe ũtugaga andũ aku kũringana na ũrĩa ũkwenda. Nakĩo kĩheo gĩkĩ maruta nyũmba-inĩ yaku kĩrotuĩka gĩtĩkĩrĩku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Happy birthday to you, happy birthday dear Kihomo, happy birthday, happy birthday dear Kihomo. Bwana asifiwe. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ngeithiai ũguo rĩera-inĩ. Praise the Lord. Nĩnjũĩ nĩ tũkenete gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona niĩ no ũguo ndĩraigua ngenete nĩ gũka gũkũ na kũmuona atĩ nĩ mũrathiĩ na mbere na nĩ mũrathimĩtwo. Ndiahotire gũka Sunday gũkorwo hamwe na inyuĩ, na nĩnjũĩ nĩ mwerirwo nĩ ndathiĩte Kĩrĩnyaga kũrĩa gwitũ mũciĩ na tũgĩthoma kũu, na nĩ ndaheirwo ngeithi ndĩmũrehere. Nĩ mũgũciamũkĩra? Thank you. Na ona aciari akwa nĩ manjĩrire ndĩmũgeithie tondũ nĩ magĩũkĩte gũkũ last year, rĩu nĩ marakĩmũririkana na maranjĩra onao ndĩmũrehere ngeithi ciao. Nĩ kwenda kũria kana twĩna mũgeni ũtũgeneire ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni, no nyende woe guoko nĩgetha tũkwamũkĩre na njĩra ya ũrĩa twamũkagĩra ageni nayo. Nauliza kaa kuna mgeni ambaye ametutembelea. Ndona andũ makiaranĩria ngeciria henao mataraigua Gĩkũyũ. Okay. Tutikĩrĩ na ageni, we belong. Kĩgeithio ũcio mũrigainie, mwĩra wĩ handũ harĩa hagĩrĩire magũrũ-inĩ ma Kristo, harĩa twamũkagĩra irathimo, tũkamũkĩra tha cia Ngai. Ithuothe twĩ magũrũ-inĩ ma Kristo, tondũ tũkire nĩgetha tũmathe ũthiũ wake, na nĩ njũĩ kĩrathimo nĩ twĩgwatĩire. Tũigue atĩ Mwathani witũ nĩ arathiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Nĩ kwenda ndangathe njuge atĩ nĩ tũragĩire na ũndũ wa kwenda tũthome Bible study nĩgetha tũmenye kiugo kĩa Ngai na tũmenye ũrĩa Ngai endaga tũikare. Na kwoguo nĩ he andũ anyu meyandĩkithirie na nĩ aingĩ meyandĩkithirie, no na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa Bible study ndahingĩrĩirio mũrango. Bible yo study yo twaikarania thĩ twĩna pastoral team arĩa Ngai atwĩhokeire nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩithia. Nĩ tũronire ĩkorwo ĩ Bible study ya online na ĩrĩkagwo ũtukũ. Wona wainũka na arĩa methambaga hwaĩ-inĩ methamba na marĩa irio, rĩu twaikara thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga nĩgetha rĩu tũhũmũke tũhote kwĩbanga gũkoma, thaa icio nĩguo rĩu tũgeka Bible study. Mathaa marĩa ũhoyaga rĩu kamũira ũhoete ũkamba ũgathoma. Ithe ithaa rĩu ti rĩega. Na to Ngai nĩ atũrathimĩte twĩna thimũ ici rĩu cia kisasa. Na mũndũ wĩna mũrika mwizi ndika nĩ kũmũhoera tũkũmwamba tũmũhoere nĩgetha Ngai amũteithie rĩu agũre, nĩgetha nĩ wega kuma to bũrũri rĩu nĩ ũrathiĩ ũcenjetie ũgacenjia na bũrũri. Ũtige gũtinda ũnyitĩrĩire kathimũ karĩa ka kũmũrĩka mũici. Ona ĩno ĩngĩ nĩ mũrĩkaga, githĩ tiguo? Kwoguo Ngai atũteithie tũgũre thimũ rĩu tũngĩhota gũkorwo twĩna mĩcemanio thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa ĩkĩragwo WhatsApp na ĩka download thĩinĩ wa Play Store. Wathiĩ Play Store download kĩndũ gĩtagwo Google Meet. Wa download rĩu watũmĩrwo link, tondũ Brian nĩ arĩtũtũmagĩra link rũcinĩ rwa Friday. We hwaĩ-inĩ thaa 2:30 ciakinya, we no click thĩinĩ wa link ĩyo ũkaingĩra thĩinĩ wa Bible study. Na hiyo si ni maendeleo? Na msikuwe enemies of development, because we want to develop, we want to continue on. Kwoguo Bible study yo ĩkanjia Friday no mweri wa May. Na mwandĩki wa ibuku rĩrĩ nĩ arĩ haha na agĩtwĩra ũrĩa tũgũtwarithia, tondũ nĩ niĩ ndamu approachire nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia thĩinĩ wa Bible study. Etagwo Coach Samuel Maina Gathagu, na andũ nĩ magũrĩte mabuku maya biũ
na matigarite maria mothe turari namo matigarite maya matano. Koguo wamutumira mbeca ciaku ni ukwinyitira ibuku riaku nigetha na ibuku riri tirio tura study Bible. Koguo nikio iretwo Bible study. Ibuku riri riretwo Bible Study Guide Manual. Koguo ni ria gutu guide riria tura study Bible. Koguo ukorwo na Bible yaku hindi iria ureka Bible study yo na aria kiria tondu aria othe maregistrate ni ndiramahingurire page no turikagia link thiini wa forum ya kanitha. Mundu wothe agakorwo ena ibuku riake na agakorwo ena Bible hau nigetha werwo uthome verse fulani kana waigua ni urenda gu support point yaku na verse fulani ukahota gwika uguo. Ni mugutonya Bible study. Thank you. Undu ucio ngienda kumwira ni ati Sunday ino yo muthi niyo Sunday ya muthia ya mweri uyu wa April. Uyu tukoretwo na theme ya kuga ati even the grave, even death could not hold him, Christ. Na ni uhoro munene muno wo hotani tondu na ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa Kristo. Nĩ twarĩkia mweri wa April mũthĩ, rĩu tũtonye mweri wa May. Arĩa mũngĩririkana wega nĩ atĩ mweri wa May nĩyo ĩkoragwo birthday ya kanitha witũ. May is usually the birthday of our church. No tũtimĩtaga birthday, tũmĩtaga na rĩtwa rĩngĩ anniversary. Na uhoro ucio ni ukorwo wi uhoro wa bata muno tondu ni uru muno guikara na kuriganirwo ni haria tumite. Tutiagirirwo kuririganirwo. Na koguo uria warutire idea yo ya anniversary every May ni arutire idea njega muno nigetha o mwaka wathira ukaririkana ati Ngai niwe watukinya handu hariku haha. Koguo riu mweri wa May ni tugakorwo twina anniversary. Ni ndatumite subdeacon nigetha amwire ndeto yo last Sunday na koguo ithuothe ni turakimenya riu anniversary tugakorwo nayo mweri 10 mweri wa May. Na mweri 10 igakorwo i second Sunday. Na ni second Sunday ni tukaga na testimony tondu niguo tugire nigetha kanitha witu hote kuran na ndukahote gutigwo na thutha. Tweranire every second Sunday tukage na 1,000 nigetha kanitha witu uko ndugatuike stagnant. Riu muthenya ucio tondu ni birthday ya kanitha kana anniversary uria tugeka tugatara miaka itu ya kanitha. Na tondu riu last year yari miaka 32, riu mwaka uyu ni miaka igana? Ni miaka 33. Koguo tungitara mwaka na igana ri twagirwo tuke na how much? Twagirwo tuke na 3,300. Riu ni uria ngumuhoya endwa kwa thiini wa Ngai ni ati hindi yo reke ithuothe tuigue ati nitukunyitanira ndeto-ini yo ya gucokeria Ngai na indo iria atuhete. Koguo twanjie gucokaniriria 3,300 o thaa ici. Na no ndimuthaithe muno mutigatuike Anania. Tanjira ucio murigaine ndugatuike Anania na Safira. Mwire tondu wahota gugakorwo twi nao. Ukamenya biu ndonoka na 3 no ni uma nacio no wauga ndikuruta ciothe kwa niko nini. Riu uguo niguo gukorwo wi Anania na Safira. Riu uguo niguo turenda tuiguanire ati tugoka ndeto yo ikorwo ndeto thaka. Na ni njui muthenya ucio ni ugatuteithia guthie na mbere gu conclude maundu maria conclude. Korwo bishop ni okire March, he maundu angiakorire tutekite tondu hari ona maundu pending tutari turarikia. He na indo nyingi tutari turagura cia thiini na hari ona kundu kuingi gutigaririire kurikio. Koguo ndireciria muthenya ucio ni ugatuma turikie na turiganirwo. Riu tweterere bishop oke tu okuhingura. Na ni ndageririe diary ya bishop yakorirwo ina vacancy only in July mweri 5. Ni njui ni mweri rwoguo
Kwoguo Ngai witũ atuteithie tubange anniversary yo negakorwo ithaka na Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Kwoguo twakinya hau nĩ ngũria tuheo matangatho macio mangĩ kana tigo Muriega kanitha na ni ndĩ mwega na nĩ ngenete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Mwathani nĩ ahonoketie na ngamũcokeria ngatho. Maũndũ marĩa mangĩ mekuo matariĩ ta ũũ nĩ tũraririkanio mũthenya wa Jumaine service ya One Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na ithuothe tũrĩ anyiti ũgeni. Senior citizens mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia ona inyuĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5. Kama na inyuĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 11. Itũra rĩa Rũriĩ megũthoma ũmũthĩ thaa 9 kwa Mama Ruce Bogwa. Koguo andũ othe a Rũriĩ mũririkane ngwatanĩro yanyu. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia aciari arĩa mena ciana kuma mĩaka 4 nginya mĩaka 12. Archdiconary ya Kavete nĩ bangĩte mũthenya wa fun day wa ciana na nĩ Juma ĩno ya mweri 2 mweri wa gatano na fun day ĩyo ĩgakorwo kũrĩa Gĩkũyũ kũndũ kũretwo suburbs. Ngwĩciria nĩ mũmenyete kũndũ gwĩkĩrĩtwo indo cia gũthakĩra cia ciana na nĩ kuo ciana ciothe cia Archdiconary ya Kavete cigakorwo hamwe na marĩhi kuma gũkũ gũthiĩ Gĩkũyũ na ranji. Aciari angĩkorwo nĩ ũkwenda mwana waku agathiĩ nĩ ciringi 500 nĩ tondũ games iria ciĩ kũu thĩinĩ nĩ irarĩhĩrwo na koguo as Archdiconary nĩ thiĩte ĩkaria na arũgamĩrĩri kũu magatinĩrio. Koguo kĩrĩa kĩrarĩhio hamwe na tigiti wa kuma gũkũ nĩ ciringi 500. Ũngĩenda mwana waku agathiĩ no ũnjarĩrie nĩgetha tũhote kwĩbanga. Ndĩrĩ o hau aciari ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũheire ciana cianyu cia teenagers thikũ 3 Wednesday, Thursday na Friday na tũraikarania nao na mararĩgĩa na ihinda rĩa kwarĩrio. Thengio nĩ ũndũ wa kũmahe rũtha na mũkĩmahe nginya rũtha rwa gũka ũtukũ. Nĩ njũĩ nĩ makenete na koguo ta Sunday school nĩ tũracokia ngatho ona nginya kwĩ mũtungatĩri for the support. Family ya Mrs. Sarah Wambui Ndung'u hamwe na kamĩtĩ nĩ twĩtĩire ithuothe harambĩ ya kũngania ciringi 600,000 ma kũrĩha bill ya Mrs. Sarah Wambui Ndung'u kana nĩwe ni Edward Diroi ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta. Igongona rĩu rĩa harambĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa ACK St. Stephen's Gathiga Friday ya mweri 1 kwambĩrĩria thaa 8 na makauga ageni a gĩtĩo niwe nani. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩnyitanĩra na family ĩyo. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Edith Wanjirũ Bogwa. Twĩna kandi ĩngĩ o ya harambĩ. Family ya Francis Ngugi Njenga kana rĩtwa rĩngĩ Mũhĩa hamwe na kamĩtĩ nĩ matwĩtĩire ithuothe harambĩ ya kũngania mbeca cia Francis Ngugi Njenga ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Coptic kuma mweri 8 wa gatatũ. Nĩ akoretwo akĩrigitwo na bill ikinyĩte 3.3 million. Igongona rĩu rĩgakorwo kiumia kĩa mweri 10 mweri wa gatano kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen's Church Gathiga kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya manyu na ũteithio wanyu nĩ tũkaũkenerera. Mũirĩtu ũgwĩtwo Polian Wambui nĩ atwĩtĩire music launch na worship experience
kuria kanitha-ini wa ACK St Andrews Kehingo umuthi kwambiriria thaa 8. Tigiti ni shiringi 500. Kehingo-ini ukuriha 1,000. Aria mararihite mbere ni 500. Wathio muthi ukuriha 1,000 na wenda guikara VIP ukuriha shiringi 2,000. Why United Circle Society Limited ni maratumenyithia AGM yao iria igakorwo Juma ya mweri 9 mweri wa 5 kwambiriria thaa 4 cia rucini. AGM iyo igakorwo kanitha-ini wa St John's Catholic Church Gathiga. Aria maria gikundi kiu ni mekumenya uguo. Jumeo ya mweri 9 kwambiriria thaa 4 cia rucini. Tukerwo ati mumemba o wothe ungienda gukorwo akienda guthurwo andike marua na atware wabici-ini cia sako iyo kuria Gathiga mbere ya mweri 29 mweri uyu turi. Secretary wa gikundi kiu Bogwa Alex Ng'ang'a niwe uneanite kimenyithia kiu. Amukira ingeithi cia wendo wa mwathani witu Jesu Kristo. Nie Honorable Githua wa Mashukuru hamwe na Kabete CDF committee niramenyithia aciari aria maihuririe bursaries cia ciana iria irathoma day schools within Kabete constituencies ati magathie muthenya wa Jumatano mweri 29 kuria cukuru-ini wa Kiveshiku kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nigetha mukagire bursaries. Na ni muramenyithio kana kamuhoya mukekinyia ni tondu bursaries kana cheki iria ikaheanwo will be issued on a first come first served basis. Uria wakinya wa mbere noguo kaheo cheki ya mwana waku. Twina kimenyithia kingi guthoma familia Peter Ng'ang'a Jega kana MC Naswa nira tumenyithia kana nira tuhoya guteithiriria MC Naswa uria ukoretwo ate kuigua wega na thibitari kuria Gikuyu, thibitari iretwo Dove Mental Health Hospital. Na riria MC Naswa aratwarirwo thibitari ni aronekire ena thina wa meciria na koguo ndagitari marauga ni egukorwo akirigitwo mieri 3. Bill iria irendekana kana marihi maria marendekana ni uhoro ucio ni shiringi 550. Family na arata ni maratuhoya kumanyitirira na nigetha mahote kuona gicunji kiu nigetha tuteithiririe Naswa. Uteithio o wothe no utumirwo Solomon na kwina grupu ya WhatsApp iria iraruta wira ucio. Angikorwo nduingirite no wingire kana wone Solomon thutha wa service na ni egukuingiria na Ngai witu ni eguturathima tukinyitirira MC Naswa kana ritwa ringi Kang'a. Kimenyithia gia gikuo kuri kanitha wa ACK St John's Mwemuto ithuĩ family ya Ferithi Nyoka V Kimani ni tukumenyithia gikuo kia Henry Munywa Kimani kana ithe wa Karo kiria kionekanire Juma mweri 24 mweri uyu turi. Nituramwihoya na gitio munyitanire na ithuĩ githomo kia macakaya gwitu mucii Ithanga hakuhi na Hajien thaa 9. Mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Handu-ini ha family ni Aris Jerry wa Wainaina. Twina kimenyithia kingi ni tukumenyithio gikuo kia Neri Jerry Mushene kiria kionekanire muthenya wa Kiumia mweri 19 thutha wa ndwari ya ihinda iraya.
Mahoya na mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Mother Church Kavete mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwake mũciĩ Kavete hakuhĩ na matuka-inĩ thaa 9. Nĩ niĩ wanyu Gerrison Wangiri handũ-inĩ ha family. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ Mary Jerry Mukiraĩ kana rĩtwa rĩngĩ Mamuki nĩtũramũmenyithia gĩkuũ gĩa sister yake Damaris Warira kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 21 thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Arata na andũ a mũciĩ maracemania kwa Wamukie kurigania na gwaka manja buroti ya Njung'e kana hakuhĩ na Epic. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai witũ aromũrathima mũkĩnyitanĩra na ithuĩ mahinda-inĩ maya maritũ. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ tũcokeirio ngatho. Ithuĩ family ya Mr and Mrs Godfrey tukwenda gũcokeria Ngai ngatho mũtungatĩri na Kristiano othe nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitanĩre na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahurũkagia mwana witũ baby Audrey. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Handũ-inĩ ha family ni Godfrey. Family ya Patrick Munyoki Kisiangu kana rĩtwa rĩngĩ Mrefu nĩ tũhoete tũnyitanĩre nao nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko ma mũtigairĩ Patrick Munyoki Kisiangu kana rĩtwa rĩngĩ Mrefu. Ũmũthĩ thaa 9 nĩ gũgũkorwo na memorial service kwa buroti cia Njoroge opposite St Luke's Hospital. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa ya mweri 1 mweri wa 5 kwao Kisau, Mubuni, Makueni County. Mahoya manyu na ũteithio wanyu nĩ tũgũkenerera. Handũ-inĩ ha family ni Patrick Munyoki. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. To appreciate Warira, thank you. Nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ona maũndũ me maingĩ. Amen. Nĩ tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame kanitha tuheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩmo citũ cia ngoro, gĩtĩo kiugo gĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio cigĩtũthukathuka, rĩgĩgatũgitĩra na gĩtwanĩtĩra mĩrigo ya Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ o kuma rũcinĩ nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda na kanya gaka wahota gũtũne nĩgetha ũhote gũtũrĩithia na kiugo gĩaku Jehova. Nĩ tũkĩte tũrĩ ahũtu Jehova nĩwe tũreterera nĩgetha tũkiuma kũndũ gũkũ tũkorwo tũhonĩtio na kiugo gĩaku gĩtuĩke wa gũkorwo tũgĩgĩthagumia o tũkiuma gũkũ na kwenderea
miturire-ini itu ni tweneana kuri we Jehova na nie undumire ta veso yaku nigetha hote kuhingia wathano waku ritwa-ini ria Jesu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare thi. Mwathani agoco kanitha. Mwathani agoco ringi. God is good and all the time. Ni agirire maundu-ini mothe. Ngai ni mwega maundu-ini mothe. Hamaritwa kuri aria matajui njitagwo Nyaga wa Gaca na ni njenda Jesu nundu wa kuhonokia na kunjika maundu mega. Ni mani ndimuonete ngatwarana hamwe nake na ngamenya ati ni Jesu mwega niekaga andu ake maundu mega. Amen. Ndirenda kuoya kahinda kanini nundu ngwiciria ni murona uria mathaa mathiete, koguo ni ngwenda tuhote gukorwo twi hamwe na tutwarane nigetha kiugo kiria Ngai atubangeire muthenya wa umuthi gikorwo gia gukinyira andu ake. Message yakwa ndiraruta o kuma theme ngwiciria toguo mutungatiri atuthomera ati it was impossible for death to hold him. Ati gikuo gitingiahotire mwathani witu. Mwathani agoco ati ona ngikorwo ni ahoiro na agitwaro kou ni acokire akiriuka, no ucio niguo uhotani uria turakongoira muthenya wa umuthi. Amen. Na ndio ndende turore wega ati Jesu o takahinda gaka turari ni turari gipindi kiria twitaga Easter. Ati ni oyo ona gutwika ni mundu wekaga maundu mega, maundu ma magegania, ni mundu tui wokaga nginyona na ciama nyingi ageka maundu maria utangecirie na meciria ma o mundu. No ona ekite oguo kuri aria mamuka na thutha na makamucukanira, na ni kuri aria mamubangagira maundu moru. Na nikio turari na gipindi kiu ati Jesu uria tui, uria wekaga maundu magenene, uria wahonagia aria mari arwaru, uria wekaga maundu ma magegania na ciama, niwe oyo urathirikanio. He authority yokire ya Roman authority na acio nimo mamuoire na makimuthinekanira na agitwika wa kunyito na akinyururio. Ni tui wega ati ni ekiro maundu matari mega ginya kundu aratheco baru-ini ciake, kuhe kundu arekiro ngofia ya meigua. Uria tui ni muthamaki akanyururio nigetha mahote kumuonia ati maundu maria arekaga eguku thi ti maundu ma bata. Nimekiri oguo nundu nimendaga kwionania nio me authority na no makorwo na hinya wa gupin mwana uyu wa Ngai. Na kiugo gigatwira wega ni mahotire nginya na kumunina na kumwatha haria mutharabaini, na ni kwaumirire ndungata mwe yetagwo Joseph the Arimathea. Niwe wamuoire na kuga uyu ndaguikio tari angi haria nie ingiathikiro kana tomb iria yakwa hau niho Jesu guneana ahote kuhurukio. Na ni gwathire oguo, na ni tui wega ona thutha muthenya wa mbere wa keri wa gatatu ni kuri atumia matongoretio ni Mary Magdalene nyina wa Jesu. Ni atongoririe atumia nigetha mauthie makarore mwiri wa Jesu uria waigitwo tomb iria ya Joseph ne Arimathea. No twiragwo atiriri nundu ndirathie twara uhoro ucio nigetha tumuhote kuona uhotani ati makinya handu haria ni mauririrwo ni mugambo wa muraika, ni inyuia muretha uria wi muoyo haria aria kuo. Mwathani witu agoco iyo itheti statement ya mbere ya kuonania haha hena uhotani. Na kamuira mona maumireiro oguo makuhiriria tomb iria ya Joseph the Arimathea, makoriro ihiga riria riahingite tomb nirieherie. Mwathani witu agoco, that's another sign ya kuonania uhotani wa Jesu. Mwathani witu agoco, no ucio niguo turaria uhoro wa umuthi ati ucio Jesu uria mamuragire makimunyururia na kumwika maundu mau mothe moru gikuo gitingia muhotire. Mwathani witu agoco, na ni ngwenda turore njira eno na uhoro uyu na njira ndikiru nigetha tuhote kuona uhotani nundu ithuĩ ni ithuĩ turegwa tira uhotani ucio Jesu ahotanire. Ahotire gikuo
na akihota magerio ithe tutioyo guo uyu ni muhotani na ithuĩ turegwatĩra ũhotani ũyũ na no nyende turore andũ erĩ atatu scenario iyo yothe the Romans authority na arĩa angĩ othe marona uyu ni tari Sackers arekaga maundu maria arekaga agikorwo ithuĩ ni twahota kũmũnina uyu no maundu ma gũkũ thĩ arekaga no ni kuri andũ aiganona o gĩcunjĩ-inĩ kĩu tukuona marona maundu na njĩra ya mwanya na he mũndũ twĩragwo etagwo arĩ mũici na aikarĩte guoko kwa ũrĩo kwa Jesu mũtiraririkana wega uyu ni arorire na no nyende twĩcirie na tuone mũndũ ũyũ nakorirwo na reflection kana agacokia meciria na thutha uyu no turambo nake uyu no uranyũrũrio na augire wega ithuĩ twĩna mahĩtia no uyu tiga kũmũcukanĩra kana tiga usikemee yeye ni ma uyu mũici nyaugire Jesu ni mwana wa Ngai mwathani agocwo nona mũndũ ũmwe arona maũndũ tofauti na ni kwari mũndũ ũngĩ arĩ thigari wa Roma na mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩno maruta maũndũ moru kwĩ Jesu ambĩte okwarĩa mũtharaba-inĩ onake nĩonire ũguo o hĩndĩ ĩno gwagĩa na gĩthingithia augire aca ũyũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa arekaga nĩ tũĩ hinya ũrĩa aratũmĩkaga naguo na ũyũ nĩ mwana wa Jesu mwathani agocwo acio nĩ andũ erĩ mona maũndũ tofauti ithuĩ tũrona ũũ nao makona maũndũ tofauti no ũguo nĩguo ndĩrenda kũrehe ndũmĩrĩri ũmũthĩ atĩ ona ũhotani ũyũ tũrakũngũĩra nĩ gũtegemea na ũrĩa we ũrona maũndũ maya we ũrĩa ũrona ũhotani wa Jesu akuire na akirekererio nigetha nie nawe tuhote kuhotana mwathani agocwo twe wiki tutingehota na Ngai ni amenyaga nĩ ũndũ mbere-inĩ itutioi he indo ciatwaragwo kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na thakame gaito nigetha maũndũ mahote kuhota gũkorwo na ũtheri no Ngai nĩ ndabangire ũndũ wa bata atĩ mwana wake wa mũmwe nĩ wogoka anino nigetha ithuĩ tuhonokio eto tioyo guo na nĩ Ngai nĩ atũbangĩire maũndũ mũbango mwega na njĩra nguhĩ ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũhotani ũyũ ũgũtegemea ũrĩa we ũrona na no nyende kũmũcokia thutha handũ harĩ ndungata ya Ngai yetagwo Elisha mũtiririkanaga Elisha ũrĩa gwatĩire hinya kuma ndungata yetagwo Elijah na tũkerwo Elisha ekire maũndũ ma magegania gũkĩra Elijah nũndũ nĩ arĩ na ngoro ĩyo ya kwenda kũmenya ũhoro wa ma na njĩra ndikĩru Elisha nĩ arĩ na mũndũ wa wĩra etagwo atĩa nĩ tũthomaga Biblia etagwo atĩa etagwo Gehazi nĩ mũrona Gehazi na Elisha ndenda kũringithania maũndũ maya na mũici ũyũ na mũthigari ũyũ Gehazi nĩ hakinya handũ Elisha nĩ moka na mathingũko nĩ thigari mamethete na nĩ moka harĩa Elisha na Gehazi maikaraga magĩũka na mamathingũkĩte na Gehazi ona ũguo aingĩrire kĩrĩa tugaga panic mood kĩage panic angĩkorwo twoka na twathingũka ũguo ithuĩ nĩ twathira na agĩthiĩ akĩra ndungata ya Ngai yetagwo Elisha haha nĩ tũkĩte tũthingũkĩtwo no Elisha na Ngai aingĩrire panic mode Elisha ona nĩ gũkena akenire erire Gehazi hingũra maitho maku ma kĩroho na ũrore arĩa matũthingũkĩte na Biblia ĩtwĩraga nama atĩ Gehazi nĩ ahingũrirwo maitho make ma kĩroho na akĩona ita rĩa Ngai rĩna mwaki rĩmathingũkĩte atĩ ũrĩa wĩ mwena witũ nĩ makĩria ma ũrĩa wĩ mwena ũyũ ũngĩ mwathani witũ agocwo na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩramũrehera rũcinĩ rũrũ rwega atĩ ona ithuĩ ũhotani ũyũ nĩ gũtegemea na ũrĩa tũkũwona nĩ tume mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũrĩa tuonaga tu na maitho maya Gehazi erirwo go and see beyond the physical eyes maitho ma kĩroho akĩrwo hingũra maitho maku ma kĩroho na ũrore na hingũra ũguo ithe ndonire itarĩ nene ũguo noguo ona ithuĩ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra ũhotani ũyũ no nginya tũmũrore ta Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai ũrĩa ũkĩte gũtũthara tũngĩmũrora ta Ngai
ukite kumurora gututhara na tumumenye na njira ndikeru ucio ni Ngai uri hota gwika maundu mega nundu okite nundu wa nie nawe otoria tuinaga na tukauga wihoke mwathani rugendo-ini wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wego tari nganja ona wona thina tiga guoya mwihoko-ini gwake ndukahotwo ati umumenye wego utari naki umumenye wego utari naki to have an in-depth understanding aria tuthiete college ni tuwi kindu gietagwo in-depth ni tuwi kundu twarutago no kero go and write a report na report yo no nginye kuronyamo in-depth to uria tu juju na niyo twetaga thesis ko gwiciria ni moyo ugo iyo niyo twetaga thesis ati no nginya umumenye na njira ndikeru to kumumenya ati thaiku ati ni turario horo wa hotani ni uhotani uriku ni toguo twaina umumenye wega ta thigari uyu umumenye wega ta muici uyu umumenye wega ta Elisha uitikire kuhingura maitho maku ma kiroho nake ni ari tuhonokagia na njira ingi no gwenda kumenya no nyende kumwira atiriri uhotani uria umaga hari Ngai no kaga na thogora Jesu he thogora agereire ndenda twaranirie he thogora agereire hatia kinyire handu nginya akira Ngai ko kwahoteka reke ruo ruru ekiatia ajehererie na nginya he handu hakinyire akiuga Eloi Eloi ni kuononete ha hena ruo no nginya agiagerire thogoro uyu nigetha maundu mahote gukinyanira ona ni no nyende twarie nawe muthenya wo umuthi handu hothe hena uhotani no nginya hakoro na thogora mwathani agoco ona shukuru aria mwathire shukuru ito nginya uthie kiria twirago extra mile no nginya uhoro na thogora wa guthoma makiria nigetha wone uhotani aria twi biashara-ini igutire thogora yo no nginya uinkae nigetha uhote kuona uhotani itwirago whatever you inject is equally to what you are going to get niguo ati no nginya umenyerere ona biashara yaku records you have to know how you are going to manage your float you know how you are going to manage your HR and everything koguo ucio ni thogora undu wothe no nginya hakoro na thogora na nginya na uhonokio uyu na njira ino ya kiroho there is a cost hena thogora tuga tukumemenya wega tutari na nganja kumumenya in an in-depth manner na njira nguhi no nyende ndimune muhano umwe wa ndungata ya Ngai aria mahotanire na kumakagia na uhotani ndokoriro uguo ni hari na thogora o toguo Jesu hakoro na thogora he mutumia wari na ruo muno na ni anyururagio ni the co-wife mutiramuririkana mutumia uyu na akoriro na ruo ruingi muno na akanyururio no he thogora mutumia ucio athire twamwitaga atia mutumia uyu ni ututiriro wega Hana warira dona smile ni ritwa ria twarana ni ritwa Hana onawe witikire kugia na thogorota Hana uyu nigetha tuhote kumumenya Ngai Hana heruo agereire na ni twirago Hana was very bitter na nginya ni athie handu kigongo-ini kia Ngai akahoya na kiugo gitwiraga atiriri Hana ahoire nginya ciugo citiuma kanywa gake na English itago matarin uraria no ciugo citirauma nginya Eli akimwira atiriri we njohie no urokeire rucine ni yake na nyonye turore the spiritual realm he two scenario joy in the Bible haria Ngai araruta wira gukero andu aya ni arefi Hana ithe nderirwo ni murefi ni ithe ndaragia na Ngai na thogoro ucio ai naguo ithe gutiumire maundu mega he handu hangi ndungata cia Ngai meriro maria ni andu manyuete rocine na muririkanaga atomwa Jesu hindi no meterera roho mutheru na bado ni cost tuiguane haha hari cost atomwa a Jesu ni athie na ni amera ni akumutumira muteithia niguo maikarire muthenya wa mbere mutirona undu wa keri mutirona undu but there is that consistency yani
gweterera utagukua. Is that not a cost? Hena cost. No hĩndĩ ĩrĩa mekire ũguo ĩroho ndamaumirĩire gũkĩgĩa na nĩmĩ cia mwaki makĩaria na ruga citerewekaga na nginya andũ makiuga aya nĩ manyuĩte. Hena thogora. There has to be a cost. No nginya hakorwo na thogora handũ harĩa turenda kwĩgwatĩra ũhotani. Ona ndungata ĩngĩ yetagwo Elijah, nenda tu kũmũrehe scenario ya ũhotani. Ndũgoka ũguo atĩ mana nĩ okire tweterere ya kerĩ. Ona mwarimu nĩ atwĩraga atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩhotana wĩkunĩkĩte, no nginya ũthiĩ extra mile. Nĩtiguo maũndũ-inĩ maingĩ there has to be a cost. Elijah nĩ tũĩ wega wĩra ũrĩa aruta na nginya Ngai amũhotanĩra na ahũra ngai cia Baali. Mũtioĩ ũguo? No nĩ hakinyire handũ Elijah akĩũra. Ngina ona Elijah tageria gwĩkĩra kĩratũ kĩa Elijah nĩ angĩoririe Ngai, Ngai nĩwe tũrarĩ nawe. Nĩũndũ nĩ agereire handũ hena ruo mũno. Ithe tiguo? Nginya kũndũ arathi werũ-inĩ maĩ magathira. Hau nĩho twĩragwo you are between a rock and a hard place. Itiguo? Handũ you are now in desperation. No Ngai ithe ndamũririkanire nĩũndũ wa wendo mwega ũrĩa Elijah akoragwo akĩruta. Na nĩ harĩ thogora nĩũndũ Ngai nĩamwarĩrĩirie. Nĩmũririkanaga ona maũndũ tuonaga tarĩ impossible. Atĩ Elijah ona kũu maĩ nĩ mathira, Ngai nĩamũririkana. He nyoni yetagwo nĩ nderikana ĩtagwo atĩa? Ihuru no nderikana nĩ tofauti. Ihuru nĩrĩo rĩamũtwaragĩra irio. Tũtiũĩ ũguo. Rũcinĩ na hwainĩ. Imagine ihuru kone moe nyoni ĩno ĩtio hĩndĩ ĩrĩa twĩna weddings iria tũkoragwo nacio garden-inĩ yetagĩrĩra mwehereire tiguo nĩgetha yoke yoye leftovers nĩguo. No rĩu haha Ngai atĩ ona ihuru nĩrĩoĩ mũgambo wa Ngai. Nĩndũ tũthikĩrĩria wega mũno. Ihuru nĩrĩoĩ mũgambo wao. Ikaũmbĩ mũgate ikahota kũ preserve ĩtwarĩre Elijah na nyama. Ihuru ikahota kũ preserve ĩgathikĩrĩria mũgambo wao. The cost Elijah underwent. Ona ithuĩ no nginya hakorwo na cost. Atĩ no nginya tũmũmenye ũrĩa tũkũmũmatha ndĩmũcokie harĩa hagwĩtagwo in depth. Tũmũmenye tũtarĩ na nganja. Tũmwethe tũtarĩ na nganja. Tũmenye atĩ ũyũ nĩwe ũkĩte gũtũhonokia. Na njĩra nguhĩ nĩatũreheire ũhotani. Na ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩ rwĩmbo rũrĩa tũinaga ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ, ũhotani ũyũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ, ũhotani ũyũ nĩ witũ. Nĩma nĩ witũ. No hena handũ ithuĩ tũtigĩirwo o toguo ndauga. Atĩ no nginya tũremain twĩ andũ focused. No nginya tuikare tũrĩ andũ tũramatha ũhotani ũyũ. Na arĩa metagĩrĩra Ngai wao, arĩa mamwĩhokaga Ngai wao, Ngai ũcio nĩokaga na ageka maũndũ mega. Nĩatũneaga hinya. Ĩtiguo twĩragwo tũkaneo hinya. Those who wait upon the Lord will renew their strength. Nĩamaneaga hinya. Mũgathiĩ na mũtinoge. Ĩtiguo twĩragwo kiugo-inĩ. And you will mount up with wings as eagle. Tũrĩthiaga na tũtinoge. Ũcio nĩwe tũretha. Ĩyo nĩyo ndĩramwĩra in-depth understanding. Tũmweterere. Tũhote gũkorwo na harĩa we are bearing the cost. No Ngai ũcio ithuĩ twĩ focused. Nĩũndũ ona Daudi arĩ focused na arĩ mũndũ wa gweterera. Na amenya ũhotani ũcio gũtirĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩamweheragia njĩra-inĩ nĩgetha ahote gũkinyanĩra hau. Students arĩa tũkoragwo nao mwarimũ no atwĩre he arĩa twĩtaga the go getters. The go getters nĩ andũ arĩa I want to achieve this. Ona gũkĩ atĩa kana atĩa arutaga wĩra juu chini ahote kũ achieve. Daudi nĩguoka kahinda ta kau we nĩoĩ ũhotani wa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Atĩ twoka twanyũrũrio nĩ Philistines ithuĩ tũĩ ũhotani witũ umaga harĩ Ngai. We aikarire o hau na akĩrũmĩrĩra na akiuga tũtitirĩ hĩndĩ tũkũnyũrũrio nĩ Filisti. Ĩtiwe warũgamire na akĩhota kũgũithia njamba ĩno yetagwo Goliathi.
ithe ũhotani ndwarĩ mwena wake. That is the victory that God is communicating to us this wonderful morning. Ona maũndũ maitũ. So long as icio principles ciothe nĩ tũraciga haha. So long as nĩ tũramenya atĩ Ngai ũcio tũrehete ũhotani. Ona tũngĩkagera kũndũ kwĩna nduma. Nondũ twerwo there is a cost. Hatirĩ hĩndĩ maũndũ marĩũka o ũguo. No, eventually, at the long run, there is a victory. Mwathani witũ agocwo. Koguo reke tũmwĩhoke Ngai ũyũ. Reke tũmweterere. Na tũmenye atĩ ũhotani ũyũ nĩ hakoragwo na nourishment ĩrĩa ĩkwendeka. Kĩndũ kĩa mbere, tũkorwo andũ tũrikĩire mahoya-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Atĩ we nĩ ũraririkana family yaku na ciana ciaku. Ene moya andũ mokagĩra nginya na thaa kenda. You do prayers. Amen. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Danieli. Danieli nĩ mũndũ exceptional. Anenyoda either Muslims moire the principles of Daniel. Eda ina mathaa make ma kũhoya. Ina mathaa make ma kũhoya. Nĩ mũndũ warikĩire kũmenya Ngai na ũhotani warĩ mwena wake. Amen. Atĩ ona rĩrĩa agũikio kũrĩa arero nĩ agũikio ĩyo ti intimidation kũrĩ we. We nĩoĩ ũhotani. Nũndũ nĩ arikĩire thĩinĩ na akamenya haha nĩho ndĩrĩmathaga hinya wakwa na haha nĩho niĩ ndĩrĩonagĩrwo ũhotani. Na rĩrĩa akũrutwo something funny. Akĩrutwo arĩa mamũcukanĩire maikio irima-inĩ, Biblia twĩraga ona matiakinyire thĩ. Nĩ muone mũtithomaga ũguo? Matiakinyire thĩ. Ũhotani ũcio nĩ tũĩ principles cia Ngai. Tũkorwo andũ a kũhoya ta Danieli. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũrikĩra thĩinĩ wake na gũthoma kiugo gĩake. Icio nĩ irio iria cirĩtũheaga hinya thabarĩ-inĩ ĩno. Nondũ twĩ wiki tũtingĩhota. No tũinaga tũkauga ũrĩa tũtongoragia. There is a song rwĩmbo rũrauga arĩa metongoreirie matiĩkaga atĩa? Matihotagwo. Itũtinaga ũguo. Arĩa wĩtongoreirie. Is it? Arĩa wĩtongoreirie matiĩkaga atĩa? Matihotagwo. Yani tũiga Ngai mbere. Akoto wa gũtũtongoria hatirĩ hĩndĩ tũkahotwo. Na nĩkĩo nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrũgama na tũkaiga Ngai atũtongorie. Tukahingũra tũrũa twitũ na njĩra tukauga nĩ ekũndongoria Mwathani na nĩegũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ watũtongoria, nĩ ũtongoretie guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Appreciate Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũigua kiugo kĩu kĩa goro mũno. Ai, mo appreciate Ngai atĩa? Kamũhũtire. Amen. Ngai witũ nĩ mũnene
na nĩ Ngai mwega no twendete. Reke tu appreciate Lady Danyaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. God bless you. Na thia gĩkwĩongagĩrĩra ũũgĩ na nĩgetha ũkagayana na andũ a Ngai kiugo gĩake. Nĩ tũkũheo rwĩmbo tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera na nĩgetha tũrĩkie service. Hĩndĩ Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria tũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ mwema. Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igwagwo na irĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ ti mwema. Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igwagwo na rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ ti mwema. Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igwagwo na rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ rura, arĩa matũnyũrũra rĩa mamenye atĩ wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩguohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igwagwo na rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtaĩ Ngai mũtaĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igwagwo na rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Indo ciothe Jehova Ngai njega ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irio tũhete twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Oya ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai ũciĩrathimĩre, nĩ tondũ citinetĩkĩra gũka moko manetheri thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Nĩ thank you nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmahete ũkamarathimĩra, na nĩkĩo nĩ mahota kũiga mweke kũiga aside igongona rĩrĩ Jehova Ngai, na nĩgetha magũkumie. Thank you nĩ tondũ we nĩwe ũgũtwĩka wega. Thank you nĩ tondũ ona arĩa matanaruta nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmaririkana na ũmeke wega. Nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa maruta through the pay bill, Jehova Ngai ũkĩrathimĩra arĩa megũkũ kanitha-inĩ, ona arĩa me mũciĩ matanahota gũkana nĩ maruta icunjĩ ciao. Ngai witũ ũromona no meke wega, na cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ĩtĩkĩra gũcitheria na gũciamũra nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku.
thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahona twacokia ngatho. Amen. Tusimbaga mĩgũnda tũkahanda mbegũ, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Hena announcement haha ati on Sunday ni kwamukirirwo thĩinĩ wa Gĩtuamba zone 10,000 kuma kwĩ Jane Ng'ang'a. Rekei tũmũ appreciate tondũ nĩ arutire 10,000 Jane Ng'ang'a nĩ ũndũ wa zone ya Gĩtuamba. Nĩ twakinya mũthia wa ibada na no nyende kuga atĩ Ngai nĩ aririkanĩte kanitha ũyũ na akarathima karũgendo karaihu ga gũkorwo e mũrwaru kuma mweri wa Januari, na Ngai nĩ amũririkanĩte akagĩa na progress njega mũno mũno ya kũhona, na kwoguo mũthenya wa Sunday nĩ agoka gũcokia ngatho. Na kwoguo nĩ aratũria ta kanitha tũkanyitanĩra hamwe nake akĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ amũhotanĩire. Nĩ tũgeka ũguo? Rekei tũgoka twĩharĩirie twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ it has been a journey for him. Ona niĩ nĩ ndĩraigua tondũ nĩwe rĩu kĩrĩ mũnini wakwa ngakĩigua ndĩrĩ o ika mũno, na kwoguo no nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie tũgagĩtwarithia kanitha wa Ngai wega. Kwoguo Ngai nĩ agatuĩka wega tũgĩcokia ngatho next Sunday. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga ũmũthĩ na kiugo gĩaku kĩnene kĩrĩa Mwathani watũthomithia. Ithe witũ wa igũrũ twahoya tũkĩhĩmbĩrie na twahoya Mwathani gĩtũteithie gũthiĩ na mbere gũikara twĩna hinya thĩinĩ wa ngatho, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya ga gũkorwo twĩna ngwatanĩro nawe. Ihinda rĩa gũkũthathaia gũkũinĩra, ihinda Mwathani rĩa gũgũthathaia na gũkũhe mabataro maitũ. Mwathani nĩ tũĩ nĩ wĩgocithĩtie gatagatĩ-inĩ gaka na no ũgũthiĩ na mbere kwĩgocithia na kwĩonania nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Tweneana moko-inĩ maku, twahoya ũtũrathime o mũndũ tũkiumagara. Twahoya ũrathime kanitha ũyũ, twahoya ũrathime itũũra rĩrĩ, twahoya Mwathani ũtũre wĩonanagia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩothe. Ningĩ Ngai twaheana bũrũri wothe wa Kenya moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũririkana na gũtũrathimĩra bũrũri ũyũ. Ũririkane president, ũririkane mũnini wake, ũririkane atongoria othe a bũrũri, na ũririkane bũrũri ũyũ Ngai kũndũ guothe handũ hothe Kenya yarũma. Ũtũthondekere economy ya bũrũri. Mwathani moritũ marĩa mothe tũrona mekuo, Mwathani tũrahoya wĩtĩkĩre ku intervene na wĩtĩkĩre gũtũhe leadership njega, na ningĩ Ngai wĩtĩkĩre kũhingũra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩkĩte. Na rĩu ndaneana ndungata ici moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmatongorie na ũmarorage, na ũmanyamarũrage na ũmarathimage, na ũmaheage thayũ na ũmaheage gĩkeno ona ũhoreri waku, na ũmehererie maũndũ mothe ma kũrehe matũkũya kana kĩeha kana kũmaka kana maithori. Mwathani mehererie. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtũtongoria ithuothe tondũ twĩ ciana ciaku, twĩ ng'ondu ciaku cia kũrĩithio nĩwe. Kwoguo tuĩka mũrĩithi witũ mwega Ngai, na ũtũteithie tũikarage njĩra-inĩ ciaku nĩgetha ũkenage nĩ ithuĩ na ũgatũrathima nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na mũtũre mwendete Ngai mwene hinya wothe, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ, na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ
Ngai aromũrathima, Ngai aromũtuga, rĩu gĩthiĩ na wega mũkamũtungatĩre na mũtũre mũmwendete. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna ti